Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ mĩtambo ya kũhotithia arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia ũturi wa kothi cia moko nĩcio TVET o ũndũ ũmwe na university gũikia ihoya rĩa ũteithio wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma bithi ona kana kũheo ngombo ũrahingũrwo ũmũthĩ. Mũtambo ũyũ warĩ ũhingũrwo tarĩki 15 mweri ũyũ ta ũrĩa Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu athanĩte, no ĩndĩ ũratwarwo tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ, mũthenya ũrĩa ũringaine na thigũkũ ya Aithĩramu ya Eid al-Adha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩhang'o ĩno ya gũtirĩrio kana gũtĩrĩrio o rĩngĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ.